Matongoretio nĩ Stacy Achieng, arutwo aya na arĩa angĩ marathomera maũndũ megiĩ ũrigitani maugĩte mathukuru ma college na university no mahote kũnina thĩna wa wagi wa mawĩra korwo manyitanĩra na kambuni citiganĩte iria cituraga mieke ya mawĩra nginyagia nja wa bũrũri. Tutakapomaliza shule iweze kutupa nafasi ya kwenda nje. Pia ningependa other institute, other colleges, other university iweze empower youths. The most unaweza pata due to unemployment we end up doing something that is not good to us. Tunajiingiza kwa mambo mabaya in everything. Najua an idle mind is the devil's workshop. Tumesikia shule iko na hiyo project ya kuexport nini students wenye wamegraduate. I'll say that's the best idea because like for now sahi opportunities zimekuwa less kabisa. Hakuna opportunities, tunamaliza shule unapata tunatamakuku nje, you know. So shule kutusupport in that way inaweza kuwa imetusaidia. Arũgamĩrĩri a thukuru wa Thika nursing makiuga mena mũbango wa kũnyitanĩra na thirikari hamwe na honge ingĩ harĩ gwethera arutwo arĩa mararĩkia mathukuru mawĩra. Twina mibango ya gũtwara arutwo arĩa twina nja wa bũrũri na niturageria collaborate na organizations na institutions tofauti iria cigũtũhotithia mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Government is concerned. I think they are also looking for the exporting our brain drain from Kenya to outside the country, and I think we are in the process. There is a consultant here who has requirement in Australia. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ngoga thutha wao kũhotana mathako-inĩ ma ngerekano. Arutani na arutwo makĩũrio kũhĩmbĩria teknolojĩ mathomo-inĩ. Teknolojĩ ĩno njerũ ĩroka as an institution tondu technology no muhaka ithie gicenjagia no cio ni undu uria tura embrace as an institution tondu ni undu tutangiurira ogwo ta institution ni turageria gutindikana na technology no njeru iroka niguo na ciana cituri cituike tondu ni turamenya na generation ino ikuo technology wise ni mara keep up na technology muno. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.